Akanjuge atiriri ihuri rigute nguo ri ritihithikaga koguo ona andu gukiaria ri matingiaga kwaria ningi taru ni wambere gucokeria ngatho muno tondu no wokire kunyitirira na ukioya ka clip kanini na ugaikia riera-ini na wagaikia riera-ini ri ni gucokeria andu a TikTok ngatho nyingi itari githimi tondu ona ndireciragia kuri undu utocu ungihanika tondu ni wa mbere ngwire Simon Kibe ni ndemenyire ngimenya na ngikimenya ini uria magikoragwo mahana koguo muthenya uria maitu twahurukire ri ndiri undu ungi ndekire tondu ndiakire na hinya tondu waigua ni ndamuguragira ndawa na maundu maingi na ndiakire na hinya ucio munene ni ndathire ngikomba loan ngira my sister reke tukombe loan tondu ngari ino na ndagikara na logbook ri na maitu twage higo githikwo wega ri nona ni gwika atia ndathire ngikomba loan kwa he kambuni haha Nyahururu itagwo My Credit ndiarugo tondu ni online na ni moi niguo kuri ni ndihenanagia ndakombire 200,000 nigetha hote guthika mami wega na andu ihumbire thoni na itagwika atia ona tiga riu andu acio monire tiga wokire ri na andu acio makiona maundu macio mitandao-ini ri no amenya ingiragikaririo uguo na tumathina twakwa na nyambiririe kuriha ki thiri no ndirakwira marokire na njira ni reke ngwire Kivema ndirarire uribona maithori ma gikeno kurira ngoria ati ikai nyendetwo ni andu toni yakwa ndiraikara njui ndi mumenene ndamenwo ni ngona ta ngimenetwo ni andu othe no ni andu mashabiki andu kuma ngongo na ngongo na maranyitirira na njira nene muno no nduramakirie ni kwa mageganie ni kuga atiriri ati ona wakambera ona tondu ni agithikite mamu wao turamugurira ithiguku nwanyita turamugurira ithiguku na ni ndirauga nani uguo wothe marekire na ni ngwika undu ona riria andu acio TikTok magoka guku makona uria ndekire na mature maganaga o toria nani ngutura nganaga na ndimahete gitio kiria kiiganire na ni wega muno makiria ona andu acio othe aria maranyitiriire Florence Wangari wa Kambera murathimo muno